ngwese goti undu ni taugite tondu kira muno kinjakaritie ni Wairimu ni ari ora ringi ithe wa igwa ora ari acokire ninge acokeire bara okire agikara guku makionana na guku kambi Wairimu ninge akiura kwa nyina agithie agicoka kwa murume no hindi ora ndakihuritwo ni hindi arahonire maitho guku anaga tata murogi wa kagogo ahuritwo na ndugacoke kuhora mwana wakwa atari mundu rume mwenzako no igua riu Wairimu oke reke ni uziete Wairimu atwire kwenda atia ni ndanoga gucira na inyuĩ kamwĩrio mwĩtĩte mami rĩ abathikĩrĩrie kamwĩrio mwĩtĩte rĩ na betige serere nyina Wairimu gũkũ nĩ thoni-inĩ na thoni-inĩ mũndũ ta niĩ batiĩ gũkorwo itakuga maũndũ maingĩ kana kũrĩ kaũndũ itabatiĩ gwĩka atĩ nĩ thoni-inĩ na thoni ũheagwo gĩtĩo rĩu nĩ njiguaga mũndũ gwĩtwo Waigua haha ũhoro wa ndeto ici rĩu ciatũmire mũirĩtu oke gũkũ niĩ nĩngũcimenya na twanaria nake ũhoro wa mĩciĩ na ũrĩa mũciĩ ũtugagwo ũrĩ kũnyita ndeto ĩyo niĩ reke ngwĩre ũma nĩ atĩ niĩ na nduma wendi wakwa mũno gwĩka atĩa gũka gũkũ to kũrĩ maũndũ we nĩ ũĩ kũrĩ maũndũ matarĩ marakinyanĩra na mugoka wega mutari na mukanjira ndigete murata na mugoka mutari na murata ni wonire ta ndutire fujo aca to ndeto ici ri wanjiria atiri citigathie muno tondu niwe niki gitumi tondu nona uyu ni mwana na ke muiritu ni ki ici ni ciana na ni kubatara kurongererio maundu marungu tutigotinda riri haha ithe wa Waigua tutigotinda hatukiaria tari maundu mari makwa nie reke njite mwene uhoro atwire atiriri ni gukirwo ni urathie ni uraikara urenda atia nigetha rukuma hau ri riu njugi uria ungi ndigaritie Wairimu ati mami ni ngwenda kumenya atiriri ona tukiarangia ri ni ngwenda Wairimu nake akorwe oke itugo ndirakiuga oke nigetha tutingimuciririra tora no akinjurie ati mami kare ndona we ni atwire atiriri ndagatuike ni erwo ni mundu acoke kana ni erwo ndagacoke na we umenye uko etwike tutigane nake wendi wa ngoro yake kuma hau riu niguo ngumenya uria riu ngugo uria we haha to ndi ndirauga reke indi mwire karibu sasa maito kwero atia china na we umenye mundu ni etikagira mahitia make niguo ona kini etikira mahitia make o mundu etikira mahitia make ndimuhitia ona kire muhitia nona to ithueri to through for example mami ri na ni sawa ndekire na ni Wairimu ndi sorry muno by the way I'm very sorry ni sawa ni wekire ore wekire ni kaundu gekikire na tutingicoka na thutha nona ni kaundu gekikire na nindamuguthira na ti wendi wako mami no ni ndi tumaraka ni tunyitaga na nindiragira muno gutwika rwajiro hatumaka tutwike atia nindiragira gutwika control as much as ni wona ahana uria wamumenyete ni wona acokanite biu sawa biu na ni muthaka piu ubangite ruko muthuka na panga kufunja wapi mimi nimempromise na ndago promise Wairimu ma ndiga kuhutia ringi ma no please mami reki gwire haria bare ajire mami wekire atiriri mathire ohiki kwari on a Saturday magithie ohiki mathie ohiki ri magicoka magithie evening party no mathie evening party ri mayoka kirutha mugwanja cio tuko nona mokatha mugwanja cio tuko mokire na license yari na inegene ringi muno riu I think Wairimu ari muitiririe ndari munyu by the way ari muitiririe njohi ngimuria atiriri peacefully babe kai wa yuko serino nikio utuko guo akijariria uru ajili uru ri ningigwa muruki ucio wa njovi ona ndia namba gwe serious kufikiria nona ndia namba gwe serious ndimunungire kanua nona kupe njohi ariko yari nguini akithi kwaria ngai yoguo ri ni mathengie muringa na tiari wendi wakwa na ni ndigacokera undu tocio ringi na ndigeka maundu na ihenya never ever mahitia makwa meha hau Waigua tondu gona ni njitikire mahitia makwa mari guko tukuma riu nyume pate riu muturire wakwa uthire tondu riu ntwahikania nawe riu ndikinya nyumba by the igire na ni seriously
Nditakida nyumba za mugwanja. Mami. We githe nduturaga rire muthiaga ona inyu githe mutithiaga ta thuri. Ni ndanakuria. Uyu kamuthitha kenda cio. Okay, akirita rimwe tu. Tirita rimwe na maita matatu wa. Ni sawa, mazi matatu basi. No ndi muthuri. Ni ndakudana ku. Nguria ati ciana watigagira. To ti waithe wa ciana. Ni sana ni ithe wa ciana wa irimu. No ri mwana rira ngukimutwara kutwaria ma. To ti waithe. Mwambiriria kwaranirio guo ri ni mekurwa. Atiriri. Asa mami ni ajokerie. Ni musiari ona ni wa irimu. Exactly. Waimu tucoke mucie tugathondeke mucie witũ ma please. Aca ndikwenda ndihera ciana. Reke njuge kaundu njitikiria njuge kaundu maitu reke njuge atiriri wa mbere mwanake wakwa ni ahetirie muno. Okay, ni ahetirie tondu uguo ti guthi kwagiriire marakara ma githemba kiu ni guthukia mathukagio no igwa ni guthukia mathukagio matingiaka na nawe maitu rekiriria turia mwari natuo mbere ya mamenyanite ri uhoro wa pati na kiria kingi ri andu mari guka hamwe na magia na mucii ri ni kuri maundu mamwe andu marekaga atia ndirarega waigwa nie ndanauma nja ya nyumba thaigire ona tiga thaigire themwe na nuthu ngora ni ria mbere tuthiite uhiki na ikuru tugacoka tugathie pati twacokaga turi hamwe tundu twathire turi ithuothe ugituka andu marathie pati riu gugicoka atia kuma na ikuru ndi wika ni turihite cia guthie ni sawa nturihite bia ciothe ndoka thaa mugwanja cia utuku no ni ndiratinda ngimutext ngimwira atiriri ni twacererwa ri ni twatuika tuthie ni ndamwirite njira mahitia makome hau ni kumariria ndaingire nyumba yake ndiria kinya themwe na nuthu gakorwo ndija wigwo nawe ni unjagire gitio ni ni nguheaga gitio no ndakuria kiuria ri wanjuririe atia mama ndamuria atiriri wacererwo niki kabonge muingatire ni waigua kabonge muingatire oke no tuko nigetha nyore mahitia no tiko ndandikira mwana gwa mutandikite uria kwari uria gwahanaga ni ti uhuragire mwana tumire njigwe urumamire thikiriria dadi okay waini modi gutwire ndigucoka tugutindia ndeto haha thia iginya hindi ingi thikiriria mami umire atiriri thikiriria dadi ni thina wakwa na wewe waigwa ni riri hapana thina wakwa na wewe ni riri ndurona mahitia we no kujustify thina mahitia na ajiria atiriri thikiriria atiriri dadi kiga tumire ndimuringe thikiriria twarangia ri wajuria atia kama mami yangia cerite ndu idathi matirana ndagitari ni makani maheni kire kia tumire ndakare maita macio mukira hathitangano kana tameke uguo tondu ithe haha ri thikiriria muthenya uria wokire maita maita meri okite ari muriu akahura maita macio maita meri kira waigua tuthondeke mucii asa waigua ndie ndingiaria gwakwa ndoka kwiaria otawa wakine wa irimu riu ndikwaria tondu wekuo bayana ikahinda ndogekire njadie ndi na mutikanegenie tona wani wakwa umarire ithe wa maita macio meri abotiga wa irimu maume mathi maririe haria aca matige kwaria tari thitango tiga kuga asa ni tukuhitania mami thikiriria nyina rogamai riu ri rogamai o ni maitu gwithiguo ndithoguo utingituika ati tukire haha turi haha ati na inyure gwika ati ni gwikaniria tunuo guo ne nyumba ndingiikarika nikende ugatiriri muthi muiguane mwirane ni wanjikire ithu na ithu twamenya okaga uri he kaundu anyita na he kaundu ndanyita na ithu toko twaria tukwaria no rweko tugukire no ko tukire ha muru he thitangano ri guku ni gwakwa mutikuru ona ngiukire gwika ati riu nie ni wira uriku ngiukire gwika tondu we nironeka we bado ri nitakwenda urenda ringi acoke ruo murage we ni ndikamuhutia ringi ma ndikamuhutia ringi ma toka guku ugatuingata thikiririai o inyuere toni nguga inyuere tondu ni mahitia ni monekire mahitia ni makwa na tutigucoka na kuthutha no thikiririai atiriri mahitia mundu ari gwitikira mahitia ndacoka kumaciririra nima okay na githuko mugaga atia ni ku forgive and forget na kuga justification ne etigo awetikira mahitia uga ni mane ndaherire ni ndaetikira riu nguria atiriri nigetha unjire tuke gukuri ukwendaga atia ni ngwendaga atiriri dadi tuke twari na nyina wa irimu twari na wa irimu na njoke ndimuherere muno I'm very sorry and
Nyina itarire kana ni undu maita maria mothe. Maita maria mothe. Tirita rimwe. Na after this. No nawe no ucoke. Tirita rimwe. Na after this Wairimu maturathi Mombatha. Asa tiwe ndirariria gukua. Wewe tigo horo wa maundu. Tiwe ndirariria. Tigo horo wa maundu. Tondu riu maundu ma Mombatha ri. Macio timo magutuma muiritu ekete. We ungiroka wira kundu huragwo. We ungiroka wira kundu huragwo ri. Ucoke uke wirwo ni sorry ni ugwitikira ona ndiraigwa horete ni njira ni sorry tondu ndire mucie riu aratigwo na ciana ng'ang'ane nacio ndari anjira sorry ni undu maita maria mothe anoka ari muriu maita maria mothe anahura maita maria mothe anajikia njaga coka akahingurira murango angatha thita cio tuko nari anjira sorry no haha tondu ni ndauma ni ndoka gwitu ri riu ni atigwo na ciana igiri ri riu ni mwiremete ri tondu ndari atuika muciari ri nikioka Jugio. Nyina Irimu. Ni ambe anjira ni sorry ni undu macio. Ona ndagiririkana. Na kimo ona kiugaga sorry na kiheraga maundu macio mothe ri. Jugio undu umwe. Ithwe turi andu maikara bururi. Na bururi ni uriki? Ngariuko. Mawatho. Ngariuko na mawatho. Ngariuko ni. Na mawatho. Na reke ngikwire. Na ndie kana uwe. Nikikira gutheki. Ni Wairimu arathekia. Lu urakenera muno tathie na mbere ringi itigwo we hari undu wa bata muno ngugaga tariki kuri watho kundu kuriku guku bururi-ini rita ringi wona wa muherera na maundu macio uga ndugacokera ithi ndimuhete haria muguikara ni ndingirutaga wira ati wa gutuika ndiukaga kumuteithurana kana guteithura muiritu ukimuhura uramuhura niki uraigwa hutitie mamu wanyu otene na mod atiko tene riko waigana gate ngadi mwana we ndaugo Wairimu tiga gukuhutia agiguconeria uguo kundigwa kuri watho ndakangambirire kinya kunjorota watho ati ona ko ni muthuri wa mundu ahura mutumia yake uyo ti bara kuri na uhoro wa watho iyo ni assault nduira tamadiko maiki na agithitangwo ndaguthitangwo erwa ati ara mutumia waku ni sawa ti sawa no nyita na gwire o mucio thondekagwo akagwo ni mutumia mu no nake mutumia ucio angikorwo arerugamia ari wika agakua ciana na muthuri na muciiri gwenda kuga atiriri rimwe ri aca na ndirege no njuge atiriri gwaku wakite we na mutumia waku itigo mucio uyu wakitwo ni mami na baba ti mami ari wika ti mami akihuragwo ti mami akirumbagwo ti mami akeingatagwo njana ciana ciake makite nyumba maria andu acio andu eri marateithanio uguo uyu ndari anyita mwana wake mwana ariraga akajikiria mwana muthenya ungi mwana akiringa cai wake akaingata mwana nja ndagiraga mwana utuku mugunda nobody akagwo ndirarega mutumia mugi no ti mutumia mugi uratinda ugikua maundu nginya ndiwe maumete kuko na maundu itamenyaga niguo ndirauga ni ndimuigwirire thahe maundu maingi itamwirite tondu ni njui maundu mamuci matiguaga ndaigua ni maingi happy ona mundu korerai reke njeri hanini na ndiru hei kanya na wande gukwaria urenda guthie nake ni ukwaria na ukwaria nginya haria urienda gukinyia Wairimu weti yari kuohera mundu uyu tondu ni uni ni ndanjia kunoga ni ambe anjire sorry na anjire sorry ire uma kuna anjire sorry ni undu wake na tiori tariri orio kugite andu aya tutiari ho magikate ithuĩ tuguthie keheri-ini nio makuma ni ndirokereria gitu kana maume acoke moke matwirane atia mauga tathie mwirane atiriri ni gukuohera kana ndigukuohera muke turikie horo tondu ciraniga tutikuruta ndona bata guthie ati keheri-ini mami ni warega guthie keheri-ini ni warega guthikiriria mami tondu ndira kwiturira mbere yanyu kwiturura ni mutunogirie nakuo Wairimu ni rohera mundu uyu ti thaici uthie ngitwana na kimera kingi riu mami ri Wairimu ri ndithikira maite macio mothe ni makwa na ni makwa na ndimukuru maita meri ni sawa kwina mwana itire cai wakwa ona kwina ko ariganiro kwina
irio ikorigano nete ndinagweta ndunagweta ni sawa kwina hingo ndaitire nginya irio ni sawa macio mothe ni maikia makwa wairimu no nguga atiri ni kiambiria kiero it's a new beginning ni atia wikite nigetha titikire gucoka ciana asa abozira atiriri ciana ihana ati ciana isawa ndira cigurire mattress njeru na ndirakorogire nginya nyumba no nginya bura thabagiria kindu kia kungeria no nginya bura thabagiria nguo nja wena ndoro ni ndirakorogire nona koguo ndirithabagia nguo kwina ngendiraguria nginya ga TV kangi koguo irimu ciana ni uratwara dikia ciana ndiratwara dikia ciana ndiratwara dikia kwanja nginya ni maranjire kwaria githungu wairimu ndira tu onjohere tafadhali na oja tu leke nyingirire mwiri tu au meta kuntra ndogo kutia na TV asa asa nani ki maundu ma TV maruma nako ndu mwire uri arenda uri arauga arenda amenyete ona choka ndukamuhuti oguo wairimu I'm sorry. What are you sorry for? For everything I've done to you. I want you to list what you have done. Nigetha onaya maigwe uconoke wigwe nigetha next time ugeciria ringi kuhutia kana kunjorota na karo uririkane aya ni makamenya ngugitiria ngicokera wairimu cokera aya number 1 ndidakuhurire number 2 maita maigana maita meri asa matatu mana okay sawa mana ndidakuhurire kana ndiririkana ndirakwatiri wairimu ndidakuhurire ni sawa ndidakuingiire nja ni sawa maita maigana mana ugukuigira nja maita meri matatu meri wairimu meri ya gatatu warimu riu ndengeire diricaini riu ni sawa wairimu riu ri rekiturigano maundu macio mothe mathirire nduri urari let us focus on the sawa ni ndaigatire nginya mwana aita sai wakwa na kwina muthenya ngiendaitire irio ciaku cieri yes ndukinjohere matafadhali na muthenya ungi wokire hau gikundi gia atumia turi hau kinyanirira no ndiri gudagwitaga wairimu ma koguo but now I'm a changed man, imagine mwana ucio aigatirwo ni randu itu Lekitu kiate baba tutigatie tukithukuria maundu ma tene atere twakunura ironda twakunura ironda no ni ndauga ningucenjia I'll change from today wairimu ikiga kuhutia ma ndukane kujitekera ringi if I ever do that again kwa hutia usiwe nikubali tena sisi ni siwe kukubali tena gutware reke akuhutie ringi na ti urume ndiragwikira no na ngegeka mahitia mahana atia ndukana hutirie mwana ni ingata no na kindu kimwira atia basi nginya ukinumaga na aciari twarie ma uhoro wa indathire ure mwe ni uhoro indathire ure mwe karugo gakindu koguo ruo ucio na mwacoka na uri muhuraga indathire mwe nire ura tutie gucokia kunura kiro riu haha niho ndiracoka wena nduri tiariri kuoherwo ni sawa wena urume muno wena thina ndiraguigira nginya handu ya kondu goko tirigarite ngiuka gwaku wari naguo ati niki kiuru mundu gwitwa igwa maundu marare make riu nginya handu ya niki ruo koni waigwa nduramuohera ri ukimuohore atarakeigua wairimu tuthie mucii ndangibocwo kuigua atiriri tuthie mucii ndiguturia matire atire nyina irimu waradirikania uhoro wa mandiko ma mundu wetagwo na bali na bali ni kuka kirimu ona no mutumia yake ari ki mugi pio na hindi mwana bali ni kunino magianinirwo ni mundu gwitwo Daudi undu gori mushwa wake mutumia wake niwe wathire akiaria nau ndenda kuga tena njira nguhi nikio kugite ndagwa mutumia mugi tondu athuri mari kuo na tutihanaine amwe ni na bali irimu yes ikiriria na ndienda gugweta irimu ni kuga ni we maitu maigwa riu ri kwina ciana iri kuria na ciana icio ni irabatara nyina riu na mbere ya maundu maria mangi mothe ona mbere oyu ni uhoro wa cia tondu twana tu ni njui turikorwo ni tukaka na twendete guka na ni tukana tugeka na ngona twana tutu ni turamisi u nyina riu ni no nguhoe na gitio muno no nyende muiguane na no nyende uge na ngoro ya ona urororie ngoro yaku ni njui ni wahutirio na ni njui tinde toja kwanza uhoro wa bara ni thuire ni sawa dadi ni masile maundu ma tene riu ri nie nguhoe ngwire atiriri ni undu wa ciana ri ona muno ti uyu ni undu wa ciana iriku
witikire no hangigoka kaundu mbere ona maundu maria mangi mothe ona mbere ya wirite mamigo haha ndi muci uriku ujire no igua ujire nigetha menye uria gwika atia nawe ndakwira uyu ungikamuhutia nie ni ngakondu wa mbere gutwara borithi tondu wa thoriku tondu wa murehaga wake muci atike mudigiri tigo no ndo murehaga oke ati ithi mundu makuhura tumithe matiathirire Anyway, tusoke musiwa ini. Leo waimu nene kyo tukuga atiriri. Muthi mwaranirie. Muturehera riboti. Ha. Tumuhe ndagika cigana? 10 na njiganu. Moka. Sasa. Waimu. Tiga kumunyita rero ni agukuma thutha thie. Nuri amuta guko kuma ya twashikanye. Eule. Ndwiri anio men eneo horo. Ani wene horo. Ndira tungitinda ha tukigariurania ri. Ti undu tungika. No nginya matua makoma. Reke moke na moke no horo muhiu. Tondu na tungitia tukia. Ni maguturia ciongo aya. Niguo mara njururania maundu mathirire. Riu mwana. Na riu ri na rira gwatiriri ni anjiraga andakimwira ni muguka aranjirire. We onoko ni aroka ari ni arahutiirie hau ri aguka kugira ciana. Ndio akiuga wairimu wenda kugira ciana ciake arenda kugira riu no ndungikira mwana ndukagire ciana kana reke mari ako ni makuiguana ri tondu ndui kuri handu ithu tungitaciarire kana ringi handu mararemwo kwirana tondu twi haha nduri kindu kiria kirehaga andu hamwe ni wendo wendo ungigithira ri ni maundu mariku matagikioneka tondu ona mundu kuringa uria ungi wenda hakiri hakuringa hau kwanja hatina ngenia ona ungitwo kiugo kiriku ingata mutumia ucio ona nere wa noga ona ari wakwa ndatoni ri hapana kema magutwira tondu riu no ni kaidi korwo na thina na muiretu wo muiretu na ni muiretu waku ndwi riu ndi mutumia waku nikio utandungiaria muno ndirauga riri ndingiuga thina wake ndingiuga thina wake nitasoka mami ikirai thank you so much ikarirai aya nitwagitereta teteire riboti na ngai na riboti muno ndimo mwena waku ndimo mwena wa irimo maito na mwaria ni twaria terei o ta uria wa ugari nyambe njoke ni undu acio ni njui kuhera waigua ti wira wa muthenya umwe Tiatete ndaikaia guku twina mami ati tondu nturatheka twina mami ati riu ndi mundu muhonu ngoro ndikuhenani kucoka wa mbere ni undu wa ciana na second ni undu wa gitio kia muci giaku we na gia kihiko nyambe ndore waigua mweri umwe nyone kana acenjetie mweri umwe ni gutwaria angikorwo thutha wa mweri ucio umwe ndikuona acenjetie ri twicirie kana ni ciana tukurera twi apart o mundu na gwake ka tumenye uria tuguka kuga ati ni ndamuohera umuthi tondu kuohanira ndirenda kumuohera ati kumwira ndamuohera ndenda rira ngakinya ndimwire ndakuohera ngoro ndimuoheire kuma ngoro thiini tiona kanua ndatekera pio kuri ndungithie hari ndungithie tukenagu iyo mutire no ndungi ndina hatire no ndungi kaundu kau kangiri maguga mari o haha tondu ndiga gugithi guikara no ni ndirahoya maundu mega riu nding'etio tondu ndikane tondu ithe wa irimo akihurukirie uhoro mugakia kamuciga kagakwa tuoro uguo gakeheti fulani
Tona riu uhoro cio wa mutike njigire ni nje niramenya na ndirauga ni ndeherwo kiria ndirareherwo tondu riu ri na ni wega tondu ni kindu gitari thogora na gitire ruo ni horo wa ma ni twagurirwo ngari ukathi ukahurithia na kutotue wa tondu na tigwe wa kigurire uma ni atiriri riu ni ri ni ndoro na ritho ri na Kristo atiriri muthoni wa uma ni ni kwanza ni taitho wa mwanake ni ndo ndeto icio ingenda irekana ihe to ni njui uria kuminite kana ni takuga ate una gukiuga ngati athi muti agikirire piu kitobe twike atiriri kitobe tweno twabe tuthondekeno wona tuona andu ani mari raini ri riu uria kuri ona kabanja okagie ndukireke tugithie tubange riu tondu nitiako tigana aya ai reke tuthie tubange no ndigikya kwaria makeigua tondu ndakaneciria ati hihi ndimwiraga arerere twana gwa ithe kana kiura tukiaragia agiciria no ko ndakeheirwo kindu acha reke kwaria muno tondu no riu nditwere gukinya hau ri riu no nginya hari na thuri angi maigano na tugwika ate nigetha tukeraririe ndeto tondu tiga ni kuri uraugire ndeto citikanene ri ni mungia kaundu umuthi no ti uhoro nigetha tumenye riu mambe ndeto ici o tugithia na be na kubanga riu nao makoro mageka ni ndamendithiria thayu na mucio gwate rugari ona ni tagu na ndigakiigwo